kameme kaukamuigi tugethathaura magatheti Icio go ne tha magatigirire kamirongo iri na enyo mothi na go ne muthenya wa kana ni mweri 15 na mweri ni wa gatano tukimurika mure me gatheti ni rucini ruru gatheti na ithatũ kama kawaida na ngambia na korwo ni mariko mahetwo ritukaratathini ka mbere ka gatheti ici ciothe ithatũ gatheti ya Daily Nation gatheti no raiga Gachagua rattles opposition talks mwena wa mũng'ethanĩro ni mwena ũkoretwo ũkĩgeria kũnyitana ni makoretwo makiuga atĩ ni magakorwo macokanĩire me hamwe nĩgetha makorwo makĩng'ethanĩra na President William turirikane kung'aũra na kweheria president wegete-inĩ gaka ti kaũndũ kahũthũ no gatheti ĩno noiga atĩ mĩario Gachagua arĩtie no gwĩkorwo nĩ thogete maũndũ marĩa makoretwo meho ma mĩario ĩno ya mũng'ethanĩro na nĩ ũtaro Gachagua ararutĩte hĩndĩ ĩrĩa areraga Matiang'i atĩ nĩ wega angĩkorwo nĩ ekwenda wega akorwo agĩgetha kĩama gĩake kana arũgame na kĩama gĩake atige kũingĩra kĩama kĩrĩa kĩngĩonekana gĩ kĩama kĩene. Gachagua akĩaria ceceni-inĩ ĩmwe ya mohoro nĩ aroigĩte mathĩna marĩa acokire kuonio na gũtũngio tondũ nĩ agĩcokire kũrutwo gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President ati arutirwo no ũndũ tu wa gukorwo aingĩrĩte kĩama-inĩ kĩene agakĩra Matiang'i ndũkagwe mũtego-inĩ ta ũrĩa ndagwĩte nĩ wega ũkorwo wĩna kĩama gĩaku. Kaũndũ gaka nĩ karakarĩtie andũ amwe mũno mũndũ ũmwe ũroima thande nĩ ũndũ wa mĩario ya Gachagua nĩ mũndũ wĩtagwo Jeremiah Kĩoni. nĩ ngũka nĩgetha ndikĩrie maũndũ twarĩa maratarĩrio nĩ gatheti ĩyo ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard UON going down. Ĩno nĩ university ya Nairobi, nĩ university kwa twĩkĩrorete kũharagana. Ĩno nĩ university nene mũno, university ĩrĩtwo inene ũtonga mũnene no rĩu kũratwĩkĩrorete gũkorwo ĩgĩcoerera na hihi haragane nĩ ũndũ wa ngucanio nene iria ikoretwo ciĩkuo ma university mothe na no tuge university ya Nairobi. University ciothe nĩ ikoretwo na mathĩna either ngucanio cia ũtongoria na mathĩna ma kĩmbeca, ona nyingĩ nĩ ngoretwo ngĩigua ũrĩa ikoretwo na mathirĩ matarĩkĩte, mathirĩ na mbeca nyingĩ na mathĩna mangĩ maingĩ. No gatheti na icoka kũmũrĩka university ya Nairobi. Gatheti ya People Daily gatheti norega it's battle royale as Gachagua unveils party nĩ hĩndĩ nditimũrano cia gĩsiasa igũkorwo ikĩambĩrĩria ona anga nĩ ta ciambĩrĩirie na icio ririkana irambĩrĩria ona Gachagua terararugũria kĩama gĩake tondũ gĩkĩ nĩ kĩama gĩgũgĩkorwo gĩkĩrugũrio mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nditimũrano nĩ igĩtanyĩtwo gũkorwo irĩ nene na macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya kitobi na gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 gatheti ĩno ya Daily Nation. Rĩu rĩgathe wa Gachagua nĩ athogete mwatũ wa mũng'ethanĩro nĩ kwĩra ũrĩa warĩ minister wa interior Fred Matiang'i arũgame na kĩama gĩake guoka nĩ ithurano cia mwaka wa 2027 na akamwĩra nĩ wega arũgame na kĩama gĩake nĩgetha makahota gũcina me metha-inĩ ĩmwe nake ta mũngano wa mũng'ethanĩro. Ũndũ ũyũ kũratũng'ania ũng'ũrĩkĩtie abithaa kĩama kĩa Jubilee mũno tondũ Jubilee nĩyo ĩkoretwo ĩkiuga Matiang'i na andũ amwe makoiga atĩ ũyũ no mũbango ũngĩ wa Gachagua wa kwagithia ciama iria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hinya. Nĩ kũrĩ andũ marona kĩũndũ gĩkĩ karĩ gĩa Gachagua kwenda gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩikare gĩcigo kĩrĩa araoneka kaigwateire. Hihi Gachagua nĩ kũratwĩka atĩ no ũkorwo nĩ areciria Matiang'i agĩkorwo kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩũka gũcokia riri ũrĩa ũrĩte kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Jubilee kũratwĩka atĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ĩkoretwo ĩna kĩũndũ gĩtarĩ kĩega mũno kuma ithurano cia mwaka wa 2022 na kũratwĩka atĩ hihi Gachagua nĩ arecirĩrĩria atĩ Matiang'i angĩrũgama na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee no agĩkorwo akĩrirũkia kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na kĩama kĩa Jubilee no gĩkorwo gĩkĩmũrehere gĩcindano kĩnene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ ona mũna Jubilee kũratwĩka ti kĩama gĩkĩ kĩerũ nĩ kĩama kĩũĩkaine. Hihi Gachagua no ũkorwo nĩ areciria kĩama gĩkĩ kĩngĩrirũka nĩ kĩama gĩgũkorwo gĩkĩmũrehera ũcindani mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Oho Matiang'i Jubilee nĩ kuuga atĩ Matiang'i angĩkorwo arĩ mũndũ wa Uhuru Kenyatta mũno na hihi hau Gachagua no agĩkorwo akĩaga kĩene no Gachagua no akĩende Matiang'i akorwo akĩrũgama na akorwo akĩoneka mũndũ kĩũmbe. No ataaramu angĩ haha nĩ maroiga atĩ Gachagua ti Jubilee arahũra na Gachagua ndararia maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ena guoya ya Jubilee. Ataaramu aya nĩ maroiga atĩ ĩno nĩ strategy ĩgĩkorwo njega ya gũcokanĩrĩria andũ icigo-inĩ ciothe nĩgetha namba cia kũruta President William Ruto gĩtĩ-inĩ igacoka gũtuĩka nĩ igũkinyanĩra. Nĩ kũrĩ na mũtaaramu ũngĩ ũroiga atĩ thaa ici kĩama kĩrĩa kĩna hinya kũrĩ mwena wa Gĩthii nĩ kĩama kĩa ODM na ũngĩenda kwagithia kĩama kĩa ODM hinya kũrĩ mwena wa Gĩthii no nginya gũkorwo na kĩama gĩa kĩhumo gĩa Gĩthii na koiga atĩ nĩkĩo Jubilee yagĩrĩ na hinya nĩ tondũ nĩ ambĩte kũnyitwo mbaru mũciĩ. Ũyũ mũtaaramu aroiga kĩama kĩrĩa gĩkoragwo na uge kũrĩ mwena wa Kisii nĩ kĩama kĩa ODM na
angĩkorwo kĩama kĩa ODM nĩgũtunyũkithio ikombatere ikumbatĩte kũrĩ mwena wa Gĩthii no nginya andũ a Gĩthii makorwo mena nyũmba yao ĩrĩa mangĩona arĩ wega gũkorwo makĩingĩra ũguo atĩ Gachagua ti kĩama gĩkĩ arenda kũnina gĩkĩ kĩa Jubilee ti kĩama kĩa Jubilee arahũra atĩ nĩ kĩama kĩa ODM arenda kwagithia hinya kũrĩ mwena wa Kisii na ageciria andũ a Kisii mangĩgĩa na gĩthaku kĩao o ta ũrĩa Mount Kenya kwĩna gĩthaku Nyanza kwĩna gĩthaku kĩrĩa gĩtagwo ODM Ukambani kwĩna gĩthaku kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wiper hihi Gachagua nĩ areciria kĩama gĩa kĩhumo gĩa Gĩthii no gĩgĩkorwo gĩkĩrehe numbers iria irabatarania mwena wa mũng'ethanĩro no mũndũ ũmwe Unarakitwo nĩ ndeto ĩno yothe nĩ Jeremiah Kioni ũririkana ndakoretwo akĩaria wega oro no mwe wĩgiĩ Gachagua no rĩu ningĩ Kioni akang'ũrĩ kamerũ akoiga Gachagua arera Matiang'i athondeke kĩama gĩake gĩa kĩhumo gĩa Gĩthii tondũ atĩ ndarĩ atiga ng'ano iria akoragwo nacio cia shareholding na ici nĩcio ng'ano iria ciatũmire athutũrũrwo na ingatithio thirikari-inĩ Kioni aroiga atĩ matigwĩtĩkĩra atongoria a kĩbũrũri gũtuo tarĩ kingpins kana kingpins tũnini twa icigo marenda andũ mena kĩrũgamo gĩa gĩbũrũri Gachagua no arerĩte rũrĩrĩ rwa Gĩthii atĩ no nginya othe makorwo me thutha wa Matiang'i nĩ mamunyite mbaru nĩgetha one kĩndũ gĩa gũkana temania metha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gagĩkorwo agĩthiĩ mĩario-inĩ na atongoria arĩa angĩ na akera Kisii atĩ mangĩgayana kana Gĩthii mangĩkĩgayanũka gũtirĩ kĩndũ makona tondũ matigakorwo na namba cia gũkorwo makĩiga metha-inĩ no Kioni akoiga atĩ ha Gachagua nĩguo yarageria kwenderia Matiang'i na akoiga atĩ Gachagua arenda kũririkania Matiang'i atĩ oimĩte rũrĩrĩ-inĩ rũnini na akoiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩa mwĩyendo wa Gachagua Kioni aroiga matirenda kurora namba iria mũndũ ararehe metha-inĩ na matirenda kurora maũndũ megiĩ icigo marenda mũndũ ũngĩkorwo ahĩmbĩirio nĩ bũrũri wĩ wothe no mũruna wa Matiang'i wĩtagwo Richard Onyonka we nĩarorĩtio nĩ ngathĩti ĩno no ndanaiguĩka ena marũrũ ta marĩa Kioni enamo ona nĩ kuga aroigire gaka nĩ kaũndũ hihi mangĩgĩkorwo magĩciria hihi guoya wa Kioni nĩ atĩ nĩarona kaĩ Jubilee ĩrabatara Matiang'i nĩgetha ĩcokie mayo kĩbũrũri na mũno na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na atĩ mweke ũcio no ũrĩa angĩgĩkorwo Matiang'i nĩegũgĩkorwo akĩrũgama na kĩama kĩngĩ tiga kĩama kĩa Jubilee Onyonka wĩorio nĩ ngathĩti ĩno aroigire nĩ mathondekete timu neno nĩ timu yambĩrĩirie gũikara thĩ na nĩ timu ĩrecũrania kana Matiang'i nĩma egũthiĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee kana nĩma hihi egũgĩkorwo agĩthondeka kĩama gĩake kĩrĩa angĩgĩkorwo nĩ akarũgama nakĩo mwaka wa 2027 Onyonka aroiga atĩ mawoni maita merĩ kana mawoni magayũkanĩte atĩ andũ amwe me timu-inĩ ĩno yao nĩ maroiga Matiang'i no ahũthĩrwo nĩ maũndũ angĩgĩthiĩ kĩama-inĩ gĩa kĩbũrũri kĩũĩkaine na kĩama gĩkĩ no gĩgĩkorwo gĩ kĩama kĩa Jubilee no nĩ kũrĩ andũ angĩ me thĩinĩ wa timu ĩno marera Matiang'i nĩ wega ehande na arũgame na kĩama gĩake tondũ atĩ mũteti wothe wĩkiene wanarũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president mũteti ũyũ nĩ akoragwo arĩ na kĩama gĩake nĩ kũrĩ andũ Kuratuika me hakuhĩ mũno na Fred Matiang'i maraigua atĩ Matiang'i abatie gũkorwo akĩrũgama na kĩama kĩa UPA no angĩ nĩ maroiga ha Matiang'i ahota ningĩ kuonekana ta mũndũ ũcokete rũrĩrĩ-inĩ rwake mũndũ ũcokete kĩhumo-inĩ gĩake nĩ kũrĩ maramwĩra atige kũrũgama na kĩama gĩkĩ kĩa UPA makamwĩra arũgame na kĩama gĩa kĩbũrũri na kĩama gĩkĩ no gĩgĩkorwo gĩ kĩama kĩa Jubilee no mũndũ ũngĩ nake wĩ hakuhĩ mũno na Fred Matiang'i aroiga nĩ maroya mĩario ya Gachagua no ritũ tondũ atĩ Gachagua nĩ aramera ndeto iria irĩ ciama tondũ Gachagua nĩ aramerĩte we onirio thĩna nĩ gũkorwo ndarĩ kĩama-inĩ gĩake arĩ kĩama-inĩ kĩene na nĩkĩo maũndũ ma kũmũingatithia macokire kũgĩa na ũhũthũ rĩu mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ na Matiang'i nĩ aroiga nĩ maroya ũtaaro ũcio wa Gachagua na makawoya na ũritũ mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ ona Matiang'i angĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee rĩu no Jubilee ĩkirwo ũgarũrũku mũnene mũno nĩgetha Matiang'i aigue nĩ athirwo nĩ guoya na njĩra nguhĩ meke ũgarũrũku nĩgetha Matiang'i ona angĩkorwo kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee egwatĩre kĩhane tarĩ kĩama gĩake na njĩra nguhĩ mũndũ ũyũ wĩ hakuhĩ na Matiang'i aroiga ona angĩkorwo mekũrũgama na kĩama kĩa Jubilee matingĩũka kũingĩra Jubilee oro ũguo nĩ mekwenda Matiang'i akorwo na kĩndũ kĩrĩa angĩcoka kuga nĩ gĩake na hinya ũrĩa angĩkorwo naguo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee na njĩra nguhĩ aya nĩ andũ maramenya ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo wĩho hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo maingĩrĩte kĩama mangĩkorwo matarĩ na hinya wakĩo Onyonka oho nĩ aroiga atĩ nĩ marakenerera mũno Gachagua hĩndĩ ĩno ararugũria kĩama gĩake kĩerũ na Onyonka akoiga ona Wiper nĩ gũkorwo kĩheo ũthiũ mwerũ ĩrĩa ĩtagwo relaunch ta ũrĩa Martha Karua ekire kĩama gĩake kĩa Kenya gĩgĩũka gũtuĩka kĩama gĩa PLP Major Donk nĩ aroiga atĩ Gachagua hatirĩ handũ ena mbara na Jubilee na Donk aroiga atĩ Gachagua araheaga Matiang'i ũtaaro ũtarĩ na ũhinga tondũ nĩma we Gachagua nĩ anonio thĩna na nĩoĩ thĩna ũrĩa ũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩrĩte nyũmba yene koguo atĩ araheanaga ũtaaro ũtarĩ na ũhinga Donk aroiga atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka wĩna thĩna na ndeto ĩno yothe mũndũ ũrĩa wĩna thĩna na maũndũ maya mothe na kũgeria gũthiũra ndeto ũrĩa itarĩ atĩ mũndũ ũcio no ũmwe na mũndũ wĩtagwo Jeremiah Kioni mũtaaramu ũngĩ wa gĩsiasa wĩtagwo Professor David Monda we nĩ aroiga atĩ Matiang'i nĩ mahe bata akorwo na kĩama gĩake na akoiga mũndũ wothe ũtaragwo nĩ mũteti serious mũndũ ũrahũrana gĩtĩ gĩa president gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga na kĩama kĩene mũndũ arũgamaga na kĩama kĩrĩa gĩgĩake hasa ũguo aroiga onake no akorwo agĩtaara Matiang'i akorwo ena kĩama gĩake oho mũndũ ũyũ
Naroiga ati Matiang'i kurogama na kiama giake no atige kuonekana hana tare project ya Uhuru Kenyatta undu ungimuteithiriria kibururi nja wa Mount Kenya tondu Matiang'i ndegwikorwo akirogama Mount Kenya eika egwikorwo akirogama na gwetha kura bururi wothe na agikorwo ati nima Matiang'i narenda kurogama kana onekana ene kirogamo national arabatara kiama gigukorwo kana akorwo akioneka atari project ya mundu. Professor Macharia munene ona kiri mutaramu wa maundu wa gisiasa akoiga Gachagua ndatarite Matiang'i na njira njuru aramutara njira ire yagireire no kio ni nake ni aroiga ati maundu maya mothe ni maundu ma weji na ukuri wa Gachagua no gatheti no roiga ona ke kio ni oya ati muteti wothe munene bururi-ini wa Kenya no ginya akorwo ena kiama giake na netakio ni ararakara ntandu wa Gachagua ni araria miario ire ngionekana tari ya kuhingura Matiang'i maitho no maya mothe ni maundu marona ni ati siasa ndio hindi ciambiriirie na gukoneka siasa ni guthii na mbere na kwehereria ngithi na mbere na maria gatheti-ini no ya Daily Nation. Aciari aria matari mona ciana ciao kuma hindi cianyitirwo migwate gatheti no rega aciari aya mariona maithori nginyagia muthenya wa mothe no riu aciari aya ni mambite gutithia makoria President William Ruto kuria ciana ciao ikire tondu President ni aroigite ati aria othe manyitirwo migwate ni marekereirio na makahota kuhindukira. Alice Wambui ni muciari umwe toyo ndari ona mwana wake murio wake wetagwo Peter Macharia ni anyitirwo migwate na ndari onekana kuma June 24 hindi ni gwanyitirwo migwate na kuma hindi matire mamuona uguo ni mwaka urathie guthira. Wambui atari ona mwana wake no gweterera etagirira ndoe kana murio wake muoyo ndoe kana ni akuire. Uyu ni mutumia otuire na kimako otuire na maithori no ndari akua ngoro. Wambui kuratwika ona ena kieha atuire ethaga mwana wake atuire ohaga thavari guthie gwetha mwana wake na ni ariurugite kundu kuingi muno no anja ikoragwo iri omwe imwe tu ati mwana uyu wake ndoikaine kuri ari. Gatheti ino ni rathite kumurora na gatheti ino githikorora Wambui arakorire mutumia muthiniku arageragia koria ndeto ici iro moikaina na ciugo ikaga no ni aracokire kuria tondu ni marerirwo ni marekererio ri mararekereirio ku na mwana wako ndari onekana. Wambui gatheti ino rega ni athite mathibitari-ini no na gutire borithi atahungurite athite hakuhi borithi ciothe guothe ndakorete akiona mwana wake ndari wira riu tondu na wira ndurutikaga ni abutirwo mawira tondu riu wira wake ni gukira guthie gwetha murio wake o haria aigua hena kaundu haria aigua hena kamweneni agaikorwo agitengera no guothe akoraga anja no imwe mwana wake ndari amenyekana kuri athire. Family nyingi teno ya Wambui ni family cina mathuguta manene megie miario ya President William Ruto na aria kuratwika ati manyititwo migwate ni marekereirio. Family iroiga maya ti maundu ma matondu na muthenya wa mothe ni kuri family irathie na mbere na gucakaya ni undu wa gutwika ati matire mamenya ciana ciao kuria ciageire kuma hindi cianyitirwo migwate. Monica Mwende ni aroiga miario ya President Ruto ati ne taithesha ria kahio rieru ngoro-ini aroiga ni ngoro oro ringi irathecirwo na kahio na ni ngoro etari yahona. Mwende ni aroiga brother yake wetagwo Karani Mwema ona kenda rionekana kuma hindi ria nyitirwo migwate. Mwema ni umwe wa andu aria ana manyitirwo migwate mweri-ini wa December aria metagwo Mlolongo 4 manyititwo mariana haria andu acio na ndagweta andu eri ni macokire kuonekana mariorage miri yao yakorirwo kuria mochari. Justice Mutuma Musimi mena matiri mwao makorirwo mochari thutha wa kunyitwo migwate no kuragwo moragirwo na miri yao gicoka gutwika ni atwaritwo mochari ona hindi ria andu makorirwo makimetha andu aya kumbe mari mochari no Karani Mwema we ndari onekana family yake ndioi kana muoyo ndioi kana ni akiuragirwo. Monica ni aroiga akana akahoya thirikari angigikorwo niyo ina mwana wao makimurekererie na Monica agakinya handu akoiga ona korwo ni murage gitunengerei tunei mwiri tugithike nigetha ruo ruru rugituthire. Monica aroiga nyina wao ahanire ta mundu muhuguyu kuma hindi ria mwana wao anyitirwo migwate na agicoka kwagwo no ati nyina wao aigwa President akiuga ati andu manyititwo migwate ati ni marekio. Nyina ni aramuhuriire thimu na aramuria kana Karani wao ni umwe wa aria mekurekererio. Monica aroiga ndaramenyaga uria kwira nyina no kumwira aramwirire tuhoe Ngai no wikorwo ni agagiuka oimite na thome. Maundu macio mothe ni maundu matario ni gatheti ya Daily Nation. Family ici iroiga miario ya President ni ta kahio aroire aramatheca ngoro oro ringi ngithie na mbere na maria me gatheti-ini ino. Thirikari ya Kenya Kwanza nerageria kuonia muingi ati ndina magoti meru irarehe thini wa mutaratara wa finance bill ya mwaka uyu. Ni ukuririkana mutaratara wa finance bill mwaka muhituku no acokire kurehe njukanererio na andu magicoka kwabururuka muno hindi ino ni hindi ria andu marurunganire nginya magikorwo ni maigirite kuria bunge. Koguo thirikari ni irageria muno kuonia andu ati magoti matigwikorwo makigathikwo na njira nene thini wa finance bill ya mwaka uyu. Maundu mothe makondanio ni mega no gatheti-ini uraiga uyu ni wara magoti matigwikirwo moke mangethetie thini wa finance bill toria mekiritwo mwaka muhituku ati maundu megukorwo mahithanitio nigetha muingi ndugakũrane maundu maya na ihenya na nigetha muingi ndugambiririe mwambururuko.
Kuratwika ati maundu megwikwo mahithanitio muno na ati andu othe kuma arimi athondekia dawa uguo ni mundu wothe urahuthira dawa na andu angi kuratwika ikiro ingi no megwikorwo makiguthwo no maundu maya megwikorwo mena igutha ihithanie mundu undu umwe thirikari ireka ni kurehe ugaruruku wigi VAT na haha undu uria muhithe muno ni ati indo iria itwire cire zero rated ni kuhererio uririo wa zero rating icoke gutwika ni igwikirwo thiini wa ikundi iria cietagwo cia tax exempted uguo ni kuga indo ciothe iria igukorwo ikigia goro tondu VAT ni mutaratara wa uthondeki wa indo ici ni kugia goro tondu VAT ya mutaratara uyu wa guthondeka indo ici ndicoka gutwika ni gucokio hindi ria kindo gi zero rated maundu maya ma VAT ona ngiko mutaratara wa uthondeki wa indo magoti mani megukoma marihitwo igoti ri ni ricoka gucokio ni KRA na ria cokio ni KRA hau niho andu macoka kugia uguni tondu indo ni igwikorwo ikire na raithi no riu tondu ni irutitwo hau ni kuga igoti ri rigucoka kunengerwo muhuthiri wa indo ici ni indo ici ta dawa ndagweta igwikorwo ikigia goro oho indo ingi ironekana igukorwo ikigia goro ni undu wa gutwika ati ni ciehereirio uriiri wa zero rating ni material cia packaging ya China kahua maundu megi ukui wa igwa odumwe na irio cia mahiu ni ikugia goro maundu mathimo mothe ni mekugia goro gatheti ni roiga maundu ma magoti matigwikirwo mangethetio toria maundu mekitwo mwaka muhituku maya ni maundu megwikwo na wara maundu meguka mahithanetio muno no haha thirikari kuratwika irahithania maundu nigetha mu Kenya ndagakurane na ihinya na nigetha maundu ndaka andu matikaburuke toria mwaka muhituku no magoti no meguka ni haria matekurehwo na mutaratara toria wari wa mwaka muhituku macio mothe ni maundu maratario ni gatheti ya The Nation na ngioka ni tukumurika maria me gatheti ni ya The Standard tugathiore mutambo ni turacokereria Totana shokereria gatheti ni ndenda gukwira uhoro wa vegi ya NCBA uyu ni mucie wa Asset Finance agikorwo we muhuri wa biashara ni urenda machine cia kuruta wira ni urenda ngari ya wira uyu gwika ukuingira ruhonge-ini ruothe rwa vegi no ya NCBA ni marakunegereria bia nigetha ugure ngari yo nigetha ugure machine icio no muno hindira we waingira kuria kwa NCBA na wahingura account urakenera account ina no monthly fees account itari na tofesa turia tukunyagwo tunini to account maintenance jetagwo Susan wa Mwangi Principal Petans Technical College Petans My choice. Meshiria mabeo njithe kaingĩ nĩmendaga kũheo mwerekera nĩgetha magatua matua marumu na nĩkĩo Petans Technical College turafundithia kothi cia moko ta cosmetology iria turafundithia na njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert tondũ tũhũthagĩra machini cia kĩrĩu itarĩ cionekana kũndũ kũngĩ. We mũrutwo ũretha kothi, this is a life changing opportunity to study a career in hairdressing and beauty. Tosherere Kiambu Petans Plaza Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Intekia May 2025, no irathi na bere. Hora thibo 0707 490 390. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium haya asha ucio ni ureko ninge ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukagerie ungi ureinaga ururu penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja ne vinashara na ndagĩka 54 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Roiro kũrigania na bengi ya Equity, Lemuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru Day Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kayo kamoige, kameme. Kayo kamoige, kameme.
igana rimwe gaturumo ĩmwe Kameme FM ceceni itũ Kameme noko gatigagia Kameme igana rimwe gaturumo ĩmwe Kameme kau kamuigi tugithathaũra magathĩti na rĩu gacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Standard thaa icio gũthaa ĩmwe gatigaria ndagĩka ithano rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ngucanĩrio cia ũtonga wa makĩria ma ciringi bilioni 2 cia University ya Nairobi rĩu irorete kũhoragania university ĩno no university ĩkoretwo na mathĩna no mathĩna mayo makoneka rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kweheriria University of Nairobi ira tugwita UON ina utonga munene na uyu ni utonga wa migunda na manyumba maria manyaganite kundu gutiganite na ni kundu kumwe manyumba me estate cia goro na utonga uyu munene wa UON kuratuika niguo wega gatagati-ini ka ngucanĩrio ciothe ikoretwo ciekuo aria maragucanĩria kiundu-ini giki giothe kuratuika ona amwe ti andu me thiini wa university ino aya ni andu meja wa university ngathĩti ino ni menyete ati thina ungi wa UON ni ati ni igĩrĩirwo muno ni abitha nene ya gĩthirikari aria menda gukungia wara ne tondu ni mendaga kuingiria andu ao naru na giuteti mawira-ini guku kwa university na nikio thaa icio university yari ngumo university yari na gitio ino ni university iri maru-ini university ina mathina kihiri UON ina arutwo ta 50 na aruti a wira tutarite aria mathomithanagia na aria makao makiruta mawira maria mangi othe ni kindu 3,500 thaa icio guo ni hindi kwina ngucanio cikeheriria mwena umwe kwina minister wa githomo Julius Ogamba naguo mwena uyu ungi ni kuratuika kwina chairman wa Kajuna ya university netagwo Professor Mukoa Nangwe ere aya mena ngucanio cia no batie gukorwo ari na uge maundu-ini megie wandikani wa wira wa vice chancellor undu uyu kuratuika ni weheririo ni ucenjia wa watho wa wandikani uyu ni undu hete PSC hinya wa gutangatha kana go shortlist ona gwikithia interviews hindi iria interviews ciekirwo ni gwatuikire Professor Bitange Demo ati niwe watongoretie na point 84 nake Professor Diokorata ati agĩũka namba igĩrĩ ena point 73 Professor Jakim Mula agĩcoka gutuika ati namba 3 na point 66.7 aina 66.7%. Nole Professor Demo eriu negite ona de kwenda wira uyu thutha wa ngucanio cia Kajuna ya university na ministry ya githomo gukorwo ikeheriria no na gutari uguo Professor Nangwe na members agiria university ni maraiga ati Demo nowe mundu uria wagire gukorwo agitongoria university ino na makoiga nginyagia muthenya wa mothi ati Demo nowe mwamuro wa VC tondu matire maranyita marwa make makuga de kwenda wira ucio ngucanio ici ni hithuranitio wega ni marwa Anangwe na Ogamba makoretwo mageikanira ni makoretwo makiandikanira marwa kuri meigire mwaka uyu Ogamba kuratuika ni aregire ihoya ria Anangwe ria kumwita mucimanio-ini wa mwanya wa Kajuna University na mendaga athie nigetha me hamwe mathorime maritwa maria maneanitwo ni PSC na hau kuratuika ni ho bara cia Kajuna ya university na ministry ya githomo ciacokire ni cieheriria ndeto ici ni ciathukirio muno makiria ni itwa ria Ogamba ria kubunja Kajuna ya UON no nayo Kajuna yacokire gucokio ni igoti ndeto ni iroga ati Ogamba ndendaga Kajuna no cemania gucirira ndeto ino ya wamurani wa VC Kajuna no kuratuika ona kuri uguo ni athire na mbere na mucemanio na Ogamba atayanite rutha na nikio members a Kajuna ati macokire kuheo thamaji ni kamite ya EACC no na maundu matari uguo kuratuika kuri mweri wa gatano Anangwe no acokire kwandikira Ogamba marwa akimwira ati ni mareketie kwamura Bitange Demo ta VC wa UON kaundu gaka moigite ati ni kaundu mekire mweri wa gatano watho ugite ati kwamura VC ati ni wira wa Kaju ya UON ya University ya Nairobi na kuratuika ati Kaju no ifati gugikorwo igikogwo na uiguithanio na minister no Anangwe ni aroiga Kaju digiretie gutua kana digiretie gutua matua mayo ati na toginya uge wa minister gucokia gutuika ati no warumirirwo ginya gaturumo no Ogamba na keroiga Kaju ya UON uri hana muthenya wa muthi ndege twaitu atariri aroiga ona ndithondekanetio wega ati ginya ndire na quorum na ndeto ici githie na mbere kwihirika kwihago koibuka ati hasakira kiragucanĩrio ni utonga munene utonga wa makiria ma ciringi bilioni 200 ma university na utonga wa university ino ya Nairobi githie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ya The Standard muthenya wa mothe niguo Rigathi wa Gachagua araruguria kiama giake kieru gia gisiasa no ngathĩti ĩno roiga ati kiama giki gikirugurio kana gikurugurio kiigirite siasa ine iria ironeka ni siasa igikorwo ihio muno tondu kuratuika kiama giki ni gigwikorwo gigeikirio na gigwikirirwo mihinga miingi kundu guothe kiama giki ni kiama kiria kironeka kina kihumo gia gicio kia Mount Kenya no afitha kiama giki ni andu moimite bururi wi wothe ndeto ni roiga ati deputy party leader egwikorwo ari Cleophas Malala na ati Victor Munyaka uria wari MP wa Machakos Town ni gukorwo
wale National Organizing Secretary na chairman wa kiama giki ni Senator wa Kajiado wetagwo Len Kuseki. Edward Muli MP wa Gatanga oroka gutwika Secretary wa Legal Affairs giki ni gitetakiria na kio thiini wa kiama kia UDA. Kiama gia Gachagua gigwitwo DCP kana Democracy for Citizens Party ni kiama kirarugorio ole ya kamati ya IBC ne wenare kia maundu ni megi wa murani wa andu aria megwikora magitongoria maundu maya megi ithurano oduma na chairman na nego wetanyitwo ati maundu maya marikirira ithurano nini icigo iria ikoretwo ciri utheri ati ithurano ici nigo kurwe gitafanio kundu kumwe gutare na MP tha icigo ne gicigo kia Mbere North tondu MP wa gicigo giki witagwo Joyfrey Ruku ni acokire kwamurwo kuoya ithenya ria minister wa utungata wa muingirire ni ithenya ria tigitwo utheri tondu Justin Muturi ni aguthirwo ishuti akifutwo na akirutwo thirikari ni ya William Ruto. Ataramu age siasa ni maroiga ati githurano giki kia Mbere North nikio gigakorwo kiri kigeri kinene na kia mbere kuri Rigathi wa Gachagua. Hindi yo neguo gukamenyeka wega gutari nganja kana gicigo kia Mount Kenya ki hamwe na William Ruto na hindi yo neguo gukamenyeka kana ne magicigo kia Mount Kenya ni kiorire William Ruto na gikamweherera biu. Uyu ni undu wa bata muno na haha gukonekane ta history gukorwo igicokera uririkane UDA yacokire gwitangatha na ikionania unene wayo gicigo kia Mount Kenya thiini wa ithurano nini cia kuria Kiambu. Hindi yo nero UDA yahotire kiama kia Jubilee na kuma hau Jubilee ikionekana ni anini hinya gicigo kia Mount Kenya kogo maundu maya mabiri na githurano kinini gia kuria Kiambu ni kurika kawaji kwa githurwo gutwika MP wa mbere wa kiama kia UDA. Hau kiama kia UDA niho giacokire kuhotereria kiama kia Jubilee maundu maya ni magaikorwo magicokera gicigo kia Mbere North ona rita riri gatheti ino roiga UDA gicoka gutwika neka hoto ni DCP kure mwana wa mbere giki kiahota gukana korwo kirigithia hasa gia kiama kia UDA gicigo kia Mount Kenya. Mutaramu wa giciansa witagwo Mugambi Mugo ni aroiga ati undu ungi wa bata thiini wa ithurano ici cia kure mwana wa county ya Embu guku Mbere North ni ati ne tukahota guthima hinya wa Gachagua turingithanitie na hinya wa atongoria aria angi gicigo kia Mount Kenya muno ta Deputy President Kithure Kindiki ni areta Gachagua ati matiambiririe siasa na ati mambiririe siasa Gachagua ni kuona kona na kanua na Kindiki akoiga ati we mwene no gakorwo gitongoria kabini cia UDA kure mwena wa Mbere North. Kindiki ni ahitite akoiga ati gicigo kia Mount Kenya gutire kindu Gachagua akona na angikorwo he kindu akona no ni rukugu. Undu ungi wi haha munene ni ati Gachagua ona atari araruguria kiama giake wagagu wa ciama ingi gicigo kia Mount Kenya ni uronekana wambiriirie nikio ciama ingi roiga ati Gachagua ni arende kurehe dictatorship ya kiama kimwe gicigo kia Mount Kenya. Wambugu Ngujiri uria urari muruna wake Hassan moimanitwo na koiga ati kana Ngujiri awiga ati moimanitwo ni undu wa kiundu giki. Ngujiri ni araiga ati Gachagua ni arahurira ciama iria ingi cia gicigo kia Mount Kenya kana enda gucindirikiria. Jeremiah Kioniwe ni akoretwo agiukirira Gachagua akoiga ati Gachagua arenda kuruguria kiama kihana tari kiama gia gikabira kana kiama gia gacigo kamwe. Maundu maya mothe ni maundu maratario ni gatheti ino no roiga wikiriri wa maundu ma bata megi ugima wa mwiri wahota gukorwo kirima tondu budget ya ugima wa mwiri ni gukorwo ikinyihio kana ni nyihitio na ciringi makiria ma bilioni 67 macio mothe me gatheti ni uririkane vengi ya NCBA ni mucio wa Asset Finance igira gukuwitie mbeca ni gwetha ugure ngari kana macini cia wira. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi